njuge no wega yuta andu ethete wakihendo akorugite yo tondu ona irathimo no tukirwa andu cia kuru aria membere itu no at the same time ni tukirwa andu aria kuru nao magagitikira ugituma gukoya mwaro na gutonia gacira na horo akuru ati rucio ritu atete gwakathana rucio tika undu kega tondu nima andu aya akuru membere itu no magirire makioya mbeu njithi makameka kindu gitagwo mentorship na mentorship ndungigikwo ni mundu riria wi kuraihu no nginya kore hakuhi ugirota kura gwitu kaunti ya Murang'a ugirota kaunti assembly itu ina aheshimiwa aingi muno more than 70% ni aheshimiwa youth kuona twasina maundu ma mbeu njithi makoragwo mari mena kipaumbere maragia mari na undu ucio wi thiini wa ngoro yao muno ugora kura gwitu na deputy governor witu mheshimiwa Stephen Munania nake no Gen Z chief officers aito ingi muno chief officer wa maeta Bridget ni mo youth chief officer wa health yetagwo Karuga na Eliud chief officer yetagwo Jude wa kugania pesa cia revenue kogo kura gwitu kaunti ya Murang'a tondu kwa kura tutongoria ni youth ni arucio kwa gwatira happen kuria tondu youth ni moetwo ni governor na makareho hakwe makonio utongoria ani kirona ona ria turahitukia mawatho tuthondekaga mawatho kana policies tugatora kuria kaunti assembly ya Murang'a ni mahitukaga na ihenya muno tondu rameko ni andu mena uhoro wa rucio na mena future nene muno koguo ni marenda tuhitukie maundu maingi maguteithia Wanjiku koguo point hiyo no njuge kuria witu thirikari-ini ya Murang'a tutikiwa ati youths are leaders of tomorrow no tugire youths are leading today. Haya kiuria kingi kurati katiriri gwetanwa micemani ya barathari kuria kaunti iri ingiri ukoraga andu aria maroka ni aria akuru koguo na maundu maria mekwitukia maingi matiratwarana na wishes kana mawendi ma andu ethi kwanyu Murang'a kuhana atia ndeciria muno muno tweko andu ethi tondu wa mbere utogo ndakoro tauta thirikari ya Murang'a tuhete tukorwo twina andu ethi utongoria-ini na haria metha-ini ya haria decision iramekirwo no ngirora utongoria muingi ta utongoria wa kahua ni ukoraga ayuthite aingi andu makorwo magitongoria ithini cia kahua makorwo mari athuri na atumia no wega togo mahigitio no ni wega ona mahote kukorwo makirehe ayuthi mamonie uhoro wa utungata nigetha rucio rwao rukorwo rwi wega tondu tugaga rutari njau rukaga atia bona Njoroge ni kuhuka ni ruhukaga koguo yes ni wega turehe mbeu njithi hakuhi atumonie gacira kuria gwitu ayuthi ni makoretwo magiparticipate na njira nene muno na tondu ni gukorwo ikora muradi tukona ya mbeu njithi no na maundu mangi taguna tuthondeka policies ka tuthondeka uhoro wa budget ni tukona public participation tutiotaga guthii ati audio ni undu wa hiwagi wa kigina no tutigagirira at least tuna venue igire mwena wa kenda na mwena wa rugongo haria andu magikiumira nyona ayuthi ni makiumiraga na makarehe maoni mao mega muno na ayuthi itu ni andu oge muno ni makorwo makirehe opinions njega muno kuo kura gwitu mamiraga na ni wega andu mathina mbere na tokuria yuthi ciuria hindi ya ati horo wa maundu ma siasa ayuthi ni mareo hakuhi nginya riria wira urarutwo na makiheo kamweke ga kunyitirira bururi witu hindi Murang'a muraritwo ni the leading county na wajira andu ingi mekuria in the key sectors ni andu ethi mage koge replicate kwa the county iri ingi ciothe na nginya the national level uguo nda bururi ngirora atia wa mbere njuge nima kura witu natugeretie muno gutindika maundu megie aikiria Murang'a na andu ethi me handu ni njuge ni nyonete ni matindikite maundu wega muno na magakorwo magithie wega ta kura gwitu ni ukoragwo na mutaratara wa kunyitirira andu ethi na andu ethi ni kuga mundu wi gatagati-ini ka miaka 18 na miaka 35 kuria aria tokire guku thirikari-ini ya kaunti twacirire na MCAs na governor tukiona ni andu aingi muno matire mawira atukiona ni wega muno ona ukora mutaratara tugicira tungika tuhote kuhe ayuthi tu mawira na tuhote kuhurana na ndawa cia kurefia nikio tukina mutaratara witagwo wa Murang'a Youth Service uria tuthia matura-ini maitu o location ciothe cia Murang'a tukoya ayuthi itu na ithuĩ tutimoyaga na njĩra ya kĩmenyano atĩ kana nĩ ũyũ MCA kana nĩ ũyũ waziri kana nĩ ũyũ governor kũrĩa ayuthi moyagwo na njĩra ya ballot tukameta o location
andu makandika marĩtwa mao na namba cia thimũ na namba ya ID magaikia bucket-inĩ kana ballot tugacoka tugetha mũndũ ũngĩ very independent agoka akaruta kanamba kamwe ka mũndũ tugathoma so hatikona kĩmenyano is very fair twamoya tukamahe wĩra wa gũtheria taũni citũ kahinda ka mĩeri 2 na o mũthenya tũmarĩhaga o mũndũ ciringi 300 nake mũciari wake kana guardian arĩa hihi magĩtigĩrwo na aciari yao tukamahe ciringi 100 nĩgetha tũhote kũrera mwana ũyũ mwena wa thirikari na mwena wa aciari na marĩkia kũruta wĩra mĩeri 2 wa gũtheria taũni citũ kũhingũra mĩbutĩti kũhingũra drainage system nĩgetha gũtiga flood marĩkia mĩeri 2 tũcoka tukamatwara polytechnic citagwo polytechnics tene tha citagwo vocational training centers o ward magathi kũrĩa mũndũ eka course ĩrĩa kwenda ũhoro wa course ya plumbing course ya gwĩkĩra thitima ũhoro wa gwĩkĩra tairo ũhoro wa ũthaka kana beauty na marĩkia course tũcoka tukamarĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo kĩa NITA gĩa thirikari nĩgetha makome andũ competitive kinya nja wa Mũrang'a kiuria koguo empowerment ĩrĩa njega harĩ mwanake kana mũirĩtu nĩ kũmwĩka atĩa empowerment ĩrĩa njega nĩ wa mbere nĩ abatara tũbeca wake mũtwara o mũthenya na nĩkĩo tũkona wĩra ũcio wa mĩeri 2 ya community service tũtiramũhe mbeca cia free tũramũrĩha akĩruta wĩra wa gũtheria taũni citũ na ũhoro ũcio ũngĩ wa kerĩ wamũhe mbeca cia ũboco wake o mũthenya mũhe course wamũhe course mũndũ ũcio kothi ndiumaga moko kana kĩongo koguo mũndũ ũcio ona rĩrĩa ũtagakorwo kũrĩa akorwo na course na nĩ rĩrutaga wĩra ũcio tondũ marĩkia kũ graduate bwana Njoroge nĩtũmaheaga mũndũ ciringi 15,000 o kũboost mũndũ hika biacara gĩkĩambĩrĩria na tuna success stories kũrĩa matũũra-inĩ nĩnjeragĩra nage makanja ndare MOS ukahaha one wĩra ndĩraruta na graduate mwaka ũmwe gũtirĩ igoti marĩa county tumekaga tax waiver ya mwaka mũgima mahote kwa meũkĩrĩria koguo nĩ wega mũgithi wa moya period dio ya community service ni community service ni makona supervisors ni community ni maroragwo o kiroko kiri gucererwo maundu macio mothe ma discipline na tukakamwe course ya tondu jeni wewe mundu mwithira ni muratirania na andu ethiri problem ira marauga nene niki what maraikara thi mukaranirie nao uraigwa thina niki ai tukore gwitu ngiaria nao ni ukora mathina maingi no thina ura munene muno major tondu to Mũrang'a ni ona jese ni thi ngima ni ra wegie ni horo wegie wagi wa mawira unemployment tondu nginya rethomu by the way tondu Mũrang'a service tutikoragwo na ati kiwango mundu muthomu na mundu ne muthomu toya mundu wothe ona nginya ona aria mena degree andu marekete graduate kana mena diploma ni maroka na mahakoma makigira mataratara-ini so MOS koguo challenge ya mbere ira makorwo makijira ni horo wagi wa mawira uhoro ucio ungi ni uhoro wa of course kwaga school fees nikionaga aingi ukaiga mundu ni athire university miaka ira ki drop tondu na school fees ni kiambatirite muno na horo wa HELB ndese ne nguria thirikari ikorwo ikiorora muno tondu bona Njoroge ria twathomaga ithuĩ nonaga tondu ndarĩkirie thukuru miaka 10 mithiru na mwaka mũgima fees ndarĩhaga ciringi 34 no thaa ici ũngĩona fees structure ya mwana wa first year wa thirikari ũhĩtũkĩte form 4 no make mũno tondu igũrũ makĩria hĩndĩ ĩyo itũ waingĩraga ona wiki igĩrĩ cigĩthira HELB ĩgoka no thaa ici HELB nĩ ikaraga muno na no nini ndĩraiganĩra cost of living maũndũ mabatĩrire mũno wa inflation no HELB ndĩabatĩrire koguo andũ makorwo mathĩna maingĩ mũno makogia make drop out kuma thukuru ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia na nĩkĩo tũrakorwo na MOS nĩgetha aingĩ makorwo me wĩra-inĩ na rĩrĩa hakiri cirarutithio wĩra nĩ makorwo magĩciria maũndũ constructive makorwo mategũthiĩ ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia he undu mundu akirauga keyuria future ya Kenya makirio kimirora na maitho ma mbeũ njithi ihana atia ukirona riu uri nginya bururi uhana nje ni muraikia maitho nginya mukona ura bururi uratwarithio na uria kuhana murona future ihana atia future ya Kenya ndĩreciria ni ngiona ni gukorwo njega tondu wa mbere tariu ngithikĩrĩria majenzi macio ndiraga na makore mashinani wa mbere ona gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire kana kũrora maũndũ ma bũrũri mothi wa na mbere kana go participate ma ukorwo very active tito ũrĩa mbere gwakorwo atĩ andũ maugaga atĩ mbeũ njĩthĩ ndĩathuranaga thaa ici marauga makoya kura na masikie mũhuko na makorwo merĩndĩ gũikia kura tondu wa mbere rĩrĩa maikia kura makorwo magĩcagũra mũtongoria
uria makwenda na uria makuona ne agutwarithia maundu mao uria kwagereire. At the same time ne makorwo makihota nginya kuricall mutongoria mwana ndararuta wira tondu katiba ne mahete hinya ucio wa kuricall kana kuheria mundu gitini uria tararuta wira. Unlike uria gurakorwo mbere aciari tu ni manegenaga ati mundu ndararuta wira maikara nake miaka 5 ayuthia wa drama onoguo no ria mebangite aya makuhe wira wari mone kuruta andu reka gorikie ta matireka gorikie miaka 5 haya urugamirire mathako ndugamirire mathako heti mitoka Bat Youth ni irakwalifaire guthie NSL na ni horo munene muno kuringithania ati ni muri timu ingi kumuranga ikoragwo nginya ligi ya Premier to Muranga Seal nao akiharukira mathakagira mugure wa Karuru agitaga red carpet tondu ndi ya rukungu ndi kia ndoro ndonde acokanire ta PS Elijah haranjira ati ni murathondeka academy ya mathako kuu uhoro wa mbeu njithi na mathako mona Muranga hana atia niguo njuge kione kiuria kiega muno anema kora gwitu Muranga gwetara ndanyingi muno uhoro wa mahenya uhoro wa arakia Muranga karate uhoro wa mefira tunatara ndanyingi muno kuria Muranga ona uhoro wa ini nikiona MCA witu wetagwa Gathe wa Njeri ni muini muno Gathe wa Njeri ndamuona na nikio omwaka ni MCA wa Gaturi okay nikio omwaka nitukoragwo na kindu gitagwo music festival giko music festival tukona mwaka wa gukungura itaranda hitu cia Muranga ikoragwo December hare mweri 20 hau newe ngioka njita ngoka nyone talents ya Muranga ni nyingi muno nigawita ona mwaka ucio rari to mwaka wa mbere tori hare Gaturi mukuru wa Nyagathanga mwaka ucio rathirire turari kuria Gatonyo atwikona mahinda mega muno tukona ini aria atene akarekio akiaruta nacio giothe atukona ini aria upcoming ta Sukim nacio gi ucio ni horo ataranda ucio ngi ni horo wigie mithako na mithako ni kuga hena andu mahenya ona creatives andu makona film industry na comedy ta Jonathan nacio gi no akuria Muranga agikonyore ni wa Muranga akura gitu haiya ni ucio ni witu tukirora tutindana ke guku ona geturerete muno ko ni ha by the way Muranga town ana Muranga mwega muno koguo acio the no turecire horo wao ni gukura na njira iriko ta wikiri ucio cirathirire kana mweri ucio urathirire ituhitukirie kindu gitagwo Muranga County Sports and Talents Bill of 2024 tondekire watho tutwitore MCA itu kameti yetokoraga Mheshimiwa Sharin na MCA cio ngedakora akina Gicofe nacio angi na cha vice cha korwa MCA wa kurerwa thia tago Mheshimiwa Kamukagori tukimatorera watho ucio na bakihitukia mari tugetorera gavana Kiosaina na riu ni wekitwa gazettement okahinda gaka tutereire thirikari ne itutumire mbeca niga tuki implement watho ucio ni wakuga atirire thirikari ya kaunti ya Muranga no nginya o mwaka eheanage mbeca cia mithako na taranda award mbere yo tugiuka kwari uria mundu akwenda no ikirie mithako na wage gwika no thaici watho ugite no nginya tukoragwo na mbeca cia mithako cia award kujokerie andu othe ngathora ma participate kaundu-ini gaka gutiga twina watho uyu wa mithako Kabati Youth nima ni timu njega muno na kuria gwitu no niwe the best community team ugo turaria thaici na tumanyitirie Mota County ona he bathi mwe twaugire maikarage nayo niyo mahuthagira na kagira kaugo the makire division 1 twamanyitirie muno na thaici no guthi na mbere oto guthi na mbere kumanyitirira no turakiuria nginya PS witu wa sports ucio no wakwanyu no wagwitu turaitie nake muno na nima kuna academy mage akahuki haro-ini nigetha tuhote gukorwo tukinyitirira na kiacio ona taranda ingi ci kuria Muranga scores case ya kuonekana tu boost tondu ndaguhurira tondu ona no gucaria CC age a maundu megi horo wa mbeu njithi makaunti-ini nigetha tute kurora atiri ni atia tungeta kwira anake na airitu itu makorwo magi participate actively maundu maria marekika county-ini ona nginya national government tondu civil activism ni njega no still nikimureka nikio rainuka nakio wa ari uguo kuinuka nakio riu ajira wako kune kuinuka na kothi aguturaria forever empowerment tondu turukino kazi mtani yake njega muno no kazi mtani no wakiona riu component yo ya guka mutherie mureho muinuke they sustainable tondu mbeca ciathira ni uguo and again mundu ucio tari mundu wa kazi mtani ri gutire ko ciageire
koguo na kazi mtano magira model ihane ta MOS andu maatheria mugacoka mukamatwara polytechnic ese kwa gicagi-ini ndarathi kuraihu ari maga mucie athie thukuru agathomithio aume na kigeranio kia NITA ti certificate ĩrĩa yandĩkĩtwo atĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ĩkorwo nĩ ya NITA nĩ certificate ya thirikari atĩ ona mĩaka 10 ĩgũka mũndũ ũcio nariugaga tarĩu ũrĩa nĩ njuga mabundi kũrĩa gwitũ makiuga niĩ ndarĩ wa grade 1 yani ekĩte kĩgeranio tene mũno na mũbundi ũcio nginya bundi wa nguo thaa ici ũngĩona wekĩte kĩgeranio mĩaka ya tene akorwo maũndũ maingĩ mũno nĩkĩo tũrauga onokorwo nĩ kazi mtaani nĩ wagĩrĩirwo ĩkorwo na component ya training nĩgetha mũndũ akorwo na course tondũ ona mĩaka 10 kana 20 ĩgũka course ĩyo nĩyo mũndũ akorwo akĩrĩa nayo hena kĩndũ kĩngĩraria andũ ethĩ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria ũkaigua makiuga atĩrĩrĩ mena depression mena stress na angĩ makaiga nĩ maraingĩra nginya drugs-inĩ na ngwĩciria drugs ti case isolated nĩ ta bũrũri wothe nĩma ũcio nĩ thĩna ũngĩ ũra affect mbeũ njĩthĩ na nĩ kaũndũ kena kĩeha mũno na gũkũra gwitũ kaunti ya Mũrang'a ũngĩrora ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ tarĩu ũguo ndakwa ngiuma kũrĩa gĩkoe na hau kanitha tokĩrĩ mahiga ndageria harĩa Nyakĩanga na ngĩona thibitarĩ tũraka hau nene mũno level 4 koguo rĩu nĩ wega mũndũ wa Mũrang'a amenye atĩ kahinda gaka constituencies ciothe cia Mũrang'a kuma Mathioya nginya kũrĩa Gatanga gũtirĩ constituency ĩtagũkorwo na level 4 hospital thibitarĩ nene na ĩkorwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno ũhoro ũcio ũgima wa mwĩrĩ ingĩ ũrehe wa mbeũ njĩthĩ wa mental health nĩ kuga nĩ wega ũtugu tukugĩte andũ mangĩtĩkĩra makorwo wĩra wagi wa mawĩra nĩ mũingĩ mũno no nĩ wega tuge atĩ tugaga lack meets preparedness atĩ mũndũ nĩ wega akorwo ebangĩte kaũndũ nĩgetha na kaũndũ kega kangĩũka agakorwo wĩharĩirie koguo no njũrie mbeũ njĩthĩ rĩrĩa maũndũ maritũha tũkorwo tũrĩa gũthi kĩrĩkanĩro-inĩ tũgaturia andu kũrĩ Ngai tũkahoya Ngai atũhe ũmĩrĩru na tũhithe kanitha-inĩ nĩgetha ona rĩrĩa kaũndũ kega gagoka gagakora ona meciria maitũ marĩ mega tondũ rĩrĩa wakiuga atĩ gũtirĩ mawĩra wekora nĩ wakĩhũthĩra kĩndũ ũguo nĩguo tũgũthũkia nginya maũndũ maitũ ma mũtũrĩre witũ kuona mũndũ ũrĩa agakorwo na chance agĩũka in future agakora hihi nĩ tũremirwo nĩ kana tũtingĩhota gũkorwo twĩ handũ tũngĩtrustĩka na responsibilities koguo ngoria mbeũ njĩthĩ nĩ wega ona rĩrĩa maũndũ maritũha tũgakorwo tũrenda kũhoya mũno na andũ a kwĩnyihia tũcoke kĩrĩkanĩro-inĩ na tũhithe kanitha-inĩ nĩgetha ona maũndũ marĩa rĩrĩa maũndũ maya magũka matũkore twĩ prepared kandi ya Kang'ata Care Bwana Njoroge tũkorwo tũkĩmĩheana o mwaka na nĩ kandi ĩteithagĩrĩria mũno mũyuthi nĩ wagũteithĩka directly tondũ kandi ĩyo mostly tũheaga andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũno andũ arĩa akũrũ andũ arĩa makĩrĩ na mawathe na ciana cia ndigwa tũkiuga maheo priority ya maũndũ-inĩ macio ma kandi ya Kang'ata Care no mũyuthi benefitira na njĩra ĩno mũciari waku na kandi ya Kang'ata Care koguo na ngĩrwara kana mbirũ nenehe ndũgũkorwo ũkĩmũrĩhĩra tondũ nĩ aciari aingĩ kana ayuthi aingĩ nĩo makorwo makĩrora aciari ao mũrigo ũcio waciarirwo ũkwagĩra mwana no we na kandi ya Kang'ata Care no iguaga mũndũ ũcio akwĩra ndararĩ Kijabe kana ndararĩ thibitarĩ fulani na mũciari wakwa nĩ agĩthondekirwo na kandi ĩyo nĩ yamũrĩhire koguo mũrigo ũcio nĩ ũratwehereire koguo nĩ tũgũcokia ngatho mũno andũ a kandi ya Kang'ata Care na twanaga o mwaka ũgĩthira tũkona rita rĩmwe na andũ moyagĩrwo police center-inĩ ciao harĩa mũciĩ. Haya kĩũria kĩngĩ kũringana nawe tondũ rĩu thaa ici ũkĩrĩ wĩra na wĩra mwega ũkĩringithania na mbeũ njĩthĩ arĩa mũgĩkorwo marĩ maũndũ ma nao kana me mĩaka ĩrĩa mwĩnayo nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete wĩta mũndũ wĩ ũtongoria-inĩ mbeũ njĩthĩ ĩngĩhũthĩra ĩhote kũhũrana na moritũ mau marakora? Nĩguo njuge hatirĩ atĩ gacĩra fulani atĩ specific tũngiuga karĩa mũndũ angĩgerera no niĩ ũrĩa nyonete andũ aingĩ makĩhotete kweherera mathĩna maya maingĩ mũno wa mbere nĩ kwĩhitha kanitha-inĩ kana gũkorwo ũkĩrĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai na mũndũ mũhoi mũno tondũ maũndũ maya mothe mahapenaga tondũ Ngai nĩ agĩkorwo abangĩte maũndũ macio. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga Bwana Njoroge atĩ mbere ya maũndũ mothe nĩ Ngai koguo no wega mbeũ njĩthĩ magĩtĩkĩre gũkorwo atĩ mahorerete na mũno ona kĩndũ gĩtagwo volunteer kwĩrutĩra ũngĩona chance ya kwĩrutĩra handũ nĩ wega ũgĩtĩkĩre kwĩrutĩra wetereire kaũndũ kega gagĩũke tondũ rĩrĩa hihi wagĩikara ũguo andũ nĩ monaga totarĩ mũndũ ũrakĩrutĩra koguo ũngĩrutĩra ũguo no wega ũguo noguo maũndũ mega magũgĩkorwo magĩgũkora. Njuge nĩ wega mũno ona ũhoro ũcio wa andũ arĩa magĩkoretwo magĩthoma nĩ tũkorwo tũkĩria mũno na arutwo a universities
ta kuria Murang'a nĩ kũrĩa gĩkundi kĩa Arutwo University metagwo Mukusa metagwo nĩ andũ metagwo wa Mavich na sege magatongorwo nĩ witu wa Nyũtũ na makoretwo magĩthiĩ kũrĩa macinani kũrĩria ciana citũ na nĩ marutaga wĩra mwega mũno tondũ ũhoro ũcio wa mentorship mathi kũrĩa secondary schools makarĩria ciana citũ cia kuma form 2 gũthiĩ ũguo tũrahũrĩra hihi mũtũrĩre ũkĩambagia kũritũhĩra na andũ magĩkorwo makĩingĩrĩra maũndũ mangĩ matarĩ mega koguo nĩ tũkoretwo tũkĩaria na arutwo acio universities ũrĩa tũrĩthiaga kũrĩa secondary schools kũrĩria ciana citũ ũhoro wa mentorship programs na tũkũrĩria thikari ya kaunti ngatho mũno tondũ nao nĩ makoretwo makinyitĩrĩra gĩthomo mũno tena mũthenya wa Sunday mweri 8 tũgakorwo na kĩgongona kĩu gĩa kũheana bursaries kũrĩ ciana iria citongoretie kũrĩa day schools tuga top 10 form ciothe ma form 2 form 3 form 4 nigetha twakĩhota kũnyitĩra gĩthomo kĩu na rĩrĩa andũ aingĩ ona magĩthoma day schools nĩ matakoragwo hina ũhoti wa kũrĩha mbeca nyingĩ kũrĩa twamarĩhĩra ona ũguo bado ona twahota kũhandũ nginya issue na mental health tondũ mwana nĩ hĩtũkire nĩ agire school fees ũguo noguo meciria magĩkorwo matarĩ mega nĩ wanjĩra ũhoro wa rĩrĩ atĩ nĩmahĩtũkirie watho kaunti-inĩ ya Murang'a wandi ciothe iheo mbeca cia mathako mbeca ici gũkorwo ihana atĩa na iria heanagwo itigana atĩa na mwanake kana mũirĩtu ũrĩa wĩna kĩheo kĩa mathako agĩgunĩka atĩa directly. Thank you. Watho ũcio tũgoretwo Murang'a County Sports and Talents Bill na rĩu nĩ act nĩ rakĩhĩtũkirio na tukire watho watho ũcio ũkĩramatwo nĩ kamĩtĩ ya county hete county level tuna kamĩtĩ ĩho na kamĩtĩ ĩyo ĩna minister wa mĩthako hena director na chief officer hena andũ mũndũ akũrũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe na mũndũ akũrũgamĩrĩra federations na kamĩtĩ ĩyo no tũno harĩa ward-inĩ koguo tũrutaga wĩra na kamĩtĩ ĩno ya county na kamĩtĩ harĩa ward tũgĩ consult closely na MCs aitũ so nĩ tũgĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo schedule of events atĩ o ward tũgabanga maũndũ andũ akuma kwenda twĩke kwa andũ makorwo twake mĩbira arĩa makorwo twake mahenya arĩa makorwo twethe taranda tũtagathe wanjĩrĩ-inĩ ya njĩra na gũkorwo agĩetha taranda kũrĩa Gaturi ward mheshimiwa city wa kũrĩa Kenya-inĩ na nĩ akoretwo agĩka marathon na njũ nĩ gũbanga kaũndũ kangĩ ga taranda tondũ nake mũndũ wa taranda ona mheshimiwa wa Kenya nake arĩ na mĩbira nake no gũbanga kaũndũ ga taranda koguo o ward tũramahe rũtha tondũ nĩo me kũu maikare thĩ na MCs aitũ mabange kaũndũ karĩa makwenda twĩke kũu tũ support koguo budget ibe tũkũheana nĩ from time to time tondũ no budget ithiaga ĩgĩcenjagia ũratona mbeca tũkaheana kĩgĩna kĩa mĩthako no rĩu ciothe o ward ciothe ciraheo mbeca ciganaine kĩũria rĩu koguo rĩu mwanake kana mũirĩtu ũraigua na kĩheo kĩa mathako ndagĩrĩire gũkorwo na wasiwasi tondũ ndaigua no menya maraga nginya gĩa kũrĩa nginya na iratũ na uniform kĩgĩna kĩu twĩnakĩo nĩ kĩiganĩte gũkorwo tũkĩgũra uniforms ũhoro wa mĩbira ũhoro wa iratũ ũhoro wa kũrĩha referees ona mũndũ ũinaga ũhoro wa kũnyitĩrĩra ũini ona gũtwara mũndũ studio kĩgĩna kĩu nĩ kĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio mothe koguo thaa ici rĩngĩ tugĩka tũthĩire mbeca ciũke cia thirikari nene tondũ twĩna watho na maũndũ mothe twĩna mũndũ koguo njĩre mũndũ wothe wĩna mũthaki kana mũndũ na taranda kũrĩa kaunti ya Murang'a no arie na office ya MCs tũkorwo tũthondeka kamĩtĩ ya ward tũkorwo twamenya maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka kahinda gatarĩ haraihu tũmbeca cigũgĩũka na rĩo ngũgeithia mũndũ gwĩtwo Christine wa NSSF tũmĩtaga tina Christine mwene Nyahururu kone ngũcia nĩ kĩrĩmĩga Christine ndamũra na akora gwitũ mamu arĩ mwarimu wakwa mamu nĩ mwarimu tago teacher Grace arĩ mwega mũno geithika mũno teacher Grace arĩ oho ithĩ ndarĩ oho no akora kĩrĩmĩga haya he mũndũ ranjũria atĩrĩrĩ bwana Gacia tũkĩrĩkia tondũ kĩrĩ tũrarĩkĩrĩria maũndũ maya mothe rĩ andũ ethĩ nĩ he handũ mũgambo wao mo consideraga hĩndĩ ya moka nginya public participation ta hĩndĩ ya moka kũria kana kuga tũrenda gwĩkĩrwo ũrĩ uge wao no iguagwo kana ũkoragwo tu wa kũihũria ũgekĩrwo shelf-inĩ gũkaiga nĩ kwenda public participation ithĩ kũra gwitũ ndiĩ horo wakora kũngĩ no kũra gwitũ tondũ ndakwĩra ona wakĩona nginya ũtongoria witũ na mbeũ njĩthĩ koguo idea ya mbere tũheaga priority nĩ ya mbeũ njĩthĩ tũkĩheaga idea priority ya aciari aitũ tondũ tũmahete gĩtĩo mũno na nĩngĩona nginya maũndũ maingĩ program nyingĩ kũrĩa cia mbeũ njĩthĩ citanagwo nĩ mbeũ njĩthĩ tũguo ũhoro ũcio wa sports committee icio tũnacio kũrĩa ward-inĩ na ndĩrete andũ ma-apply mahingaga application twahingaga mũthenya wa Friday committee icio cigũkorwo cia mbeũ njĩthĩ ũhoro wa Murang'a Youth Service tũheaga mũigithio wa mĩaka 18 nginya mĩaka 35 na Murang'a Youth Service yo ward nĩ ũkoragwo na supervisor acio nĩ mbeũ njĩthĩ koguo maũndũ mothe
turanaga na mbeũ njĩthĩ tondu nĩ maũndũ ma mbeũ njĩthĩ nĩ tondu nĩo make understand mathĩna marĩa maragerera kũrĩa matũũra-inĩ mao koguo tukauga ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũmahete gĩtĩo mũno majenzi na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmarora ritho rĩa tha na maũndũ mao tũgũthiĩ tũhingĩtie gũthomera message igĩrĩ ndĩrona harĩa YouTube tondũ hau live njĩtagwo Kevin Mwaniki. Thank you Mr. Gashusha, thank you so much. Nilipitia MYS nikaenda shule nikafanya plumbing, kitu naomba sasa ni kazi. Muranga, God bless you from our governor. Asante. Sherato Kevin Mwaniki. Message njega muno. Ekire plumbing kwina wira kuwa ndikiwa hena wira fulani handu njigite na ndona akiari ngigwa handu to kiketo kiroragia. Haya, mundu kanjire ta Flora Kamau. Thank you Waziri for MYS. God bless you. Oh, ndakina. Isi sie haha ni live ni uguthi hau ni kurora message. Haya, Sakanute arajira, Sakanute cheers. Kanute is following from diaspora. Acio gĩcia nĩ mũndũ wake gũkũ agĩcoka akĩona wĩra rĩngĩ na nja. Na maũndũ ma nĩ wajira ũhoro wake wĩtagwo impact on the youth. Empowerment ĩrĩa njega nĩ kũhe mũndũ kothi ndakariganĩrwo. Kothi ndĩkauma. Tũtwarĩkana na kũhe na kĩndũ gĩtagwo kazi mtaani. Tha ici ona gũtirĩ ndũrĩ na touch ya mũndũ warĩkũ. Tondũ tiga rĩu kũhata taũni na kũinũka hatirĩ ũndũ ũngĩ. No aitũ yahate nĩ mahate tũkĩmobservaga no nginya korwo na discipline. Wacererwo no nginya tũtigũkũrĩha. Ogia kwa discipline kũringana na thaa 2:10 na thaa 8 tuone wĩra ũrĩa waruta tũkũrĩhe o mũthenya na rĩu tũkũrĩhe kĩgeranio kĩa NITA is very important kĩgeranio gĩa thirikari na tũgakũhe 15,000 warĩkia nĩgetha ũkĩhote kũiga biacara fulani gũcaria nĩ mũrĩ WhatsApp group ya Masisi Youth and Sports tuko na WhatsApp group ya nĩ kũnjĩra nginya ciamani wanyu nĩgetha rĩrĩ nĩ kwanja gwĩta Masisi marĩa mangĩ tũtanjie kũmoria what are they doing for the youth na nĩkĩ marekĩra andũ ethĩ coke tucarie CC wa sports na youth tuone ya national government nĩgetha tondũ andũ ethĩ ndona atĩrĩrĩ ona tukĩmeraga nĩ maranegenia thirikari kana mahũra thirikari what have we given them nĩkĩ tũmahete what have they taken ita share kũrĩ national government kana county nĩguo ndĩci nĩ gũcokia ngatho na rĩguo ũtũheaga mweke gĩta mbeũ njĩthĩ na ũhoro wa kũrĩrĩria maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ mabatara maikara makĩragwo nĩkĩ gũrathiĩ na mbere na makĩrwo what's their share tondũ nĩ waingĩ mũno thirikari ĩno itũ gũtirĩ tũngĩikara ũguo tũmaigino tondũ nĩo rũciũ rwitũ thengiũ mũno wacoka ũkĩgeithania kũrĩa mwena wa Murang'a ndakena na nĩ wega njugĩte thaa ici gĩkundi kĩa Murang'a Youth Service tuna ayuthi ngiri tuna magana matatu 6300 arĩa twete thĩinĩ wa mũtaratara witũ na meho tũmoire May na June marĩkĩrĩria nĩtũkwoya angĩ kohoti ya mũgwanja. Yes, exactly. Tumana mũndũ gwĩtwo Manoa Gashusha nĩ CEC kana waziri kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ na maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako. We nĩ ngwenda ũnjĩre ũkwenda ngwĩtire CEC ũrĩkũ next wa sports na youth makĩria we mũndũ mwĩthĩ nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩrabangwo kũrĩa kaunti-inĩ tanathiĩ nginya national government. Katũrĩkĩria hau nĩgetha Kamau acokererie nĩ gũkorwo no memerekia mũrĩhĩre megũkorwo na Njenga wa NIBS ũrĩa memerekia mũrĩhĩre. Niĩ tuonane na mũthenya wa rũciũ ĩrĩa tabarĩra-inĩ rũciũ tindia wega. Thank you.